Đi nuôi anh là cái tiêu muốn hay có cái gì cả. Lúc đây cái cô bắt đi hai cái này. Không cái cái gì cô này là cái cô này. Ndio ndio đi kuna ake rugia kuria. By the way kururia ri. We need to thank God. Ni tondu gatagati ka ndora tara celebrate twakire nyumba 65 ri. Uyu ni umwe wao. Na tithe uma ko nige wamenya ati twi haha. Na kuona no ndikirigwo niwe. Na kuona ndio haria. No kuonire haria guo njira mujini. Weke rori ne kiria kia muziki kanya muga kuina na handikitwo abusi ngogo gakaranja Mundu ni murato riu ri umenya mundu mera awanahe wira anjirie ni gwetha mutumia na ni ngumwikirira igu tatariria hata kwakite data magoi ngugia giukana muhiki kuma keno okara muhiki kuma keno mu ndagitari muhiki ucio akinyenda Dewo dikomete. Anya dai. Kira guge kani kota kumwikira ni. Mwira yake ndire hoi. Digota. No adigiriria. Guge guteithirie. Da mwika nake guge mwika. Ni ijuari. Au no ake. Riu ri wenda gwikirira ihu atia. No riu ri wendaga nyume gukuthie nginya kuu gwaku ndimwikire ihu. Keno. Ake muda gitari kara keno. Ni ndake kora kiria. Koguo ndo ina thina agiguteithiriria. Ai muiki ndo komete no muiki turia ri thakana. Naita po. Ko mware minu. Muiki kome nake hau. Na mundu ngia kome nake na ndungimenya. Una kuya akora akomile nake na njoge kome nake mundu atibaga. Ari oge gibe. Komete nake ri. Akomona nake na mundu rume aki. Ngamukomera. Ni kuhera ndimuri. No muiki akiuhu no mundu rume amwike. Ni via nani ngamwika. Au baho. Ya ndo ndakohe ohoro muheani wa ohoro ha. Waibara kore we. Ritamora kamera tiri. Ndigwe tokinia kisuki ati ndahe na mwikire ndagwikirire ihu. Ni wasu ati ni uge. Ni ndamwikirire ihu. Akiri guo akora sabara we. Kotiga na we. Sabara uniko. Sabara. Mutu wi hari ugu. Akora we. Akegeithia. Akeja ndu mumagari. Muiki akora umagari wa giru kumunyita guo. Kamuhure kisi. Kai nyamo no ukora umagari. Ukora ko umagari na kweta. Na mugitora wa kuoguo. Ndage kwaria weto. Orio ndage o munyite. Ngamunyita oguo. Ngamuhura kisi. Faraini. Abasoka soke na thutha. We ni ukumuhura kisi. Yamuhurira biu. No ndukenda munyite cia ndoku. Na ngamuhukia ta. Waiguire atia? Ndamuhukia ndoku we. Ndaigire shock fulani. Abamia hora. Abamia hora. Tujamuria ringi hiji. Ngige munyita. Ndamunyita unkarakara akigora thibitari rai. Akora dai mena muwanyi rai. Muwanyi nake njira mutai kunyitu. No muhutagia ndona riwe nada. Watu ndio mwekete twaka goge. Amenyeka ri goge. Nda muria tikira. Ndaka gitikira okuthibitari. Ndikira kudiri. Koguo riu goge ni wala gutunyire mu. Acha ndadunyete. No waku. Akihete rutha. Ena twatuke twa mundu fulani. Ndu na kiuri ni atiriri wira ucio ndirarutirio kundiha mbeca cigana. Wira ucio rautire oge mbeca. Ta 10,000. Ni akindira guteithia. No ngerie mugunda ngugi. Riu akorira ari thibitari ngike. Riu hau. Amwiki ucio ni gukihotana na Ngai. Ni ukihotana kama iki. Ndoge mbeca nyingi. Wira ucio autire. Anya ni tamuno wiki. Mbeca icio aya. Tamuri ni twakire nyumba tamuri horo wa. Nyumba ni kwi wagwakire. Yakire nyumba yarumire mabati. Azo atire mwiki kuba mbere. Ona akocio no ndamunyite. Abo gucokirie ngabo. Amsi ko gwakaranja ndawo zokiria ngabo. Aria na githungu nigetha andu maigue hari uguo. Urore hari uguo. Urono ni thi yothe riu. Coka thutha uguo. Ini ha riu cokaria ngwe ngabo. I want to speak this man MC Ngugi wa Karanja had helped me to bring 2 wives or 3 to me, and they refused me to marry them. To marry there. To marry. Because I don't have money. But if I could have money, I could marry those women, 3 of them, which Ngugi had been to me.
Utanagicokia ngatho. They go away. And I say, okay, God keep him many years and to give him many money. For he had helped you for some problem. I have get it. Lunyumbe wikara wiki. Ndikere ungihota kutwara muhitiku. Niki? Ni na pesa. Nenda hubagira pesa nigetha nyone muhiti. Ndi akateko. 18 Eni. Murangia ciuria ndio kuhe. Ikire une mukingo riku. Mukingo ni mundu muno. Muri ndawa. Urongera mera atiriri. Twagwakira nyumba ri. Twikurehera gitanda. Na miringiti na ikondoro na ngikurehera nginya ngasi ciathire ku. Muhiki aikia mandega ngirora ngiona ona kabanga koma hau tiri-ini tondu gitanda kiu kiendekaga gagatandika macoya ngakomera tondu ndikirio nyiki na murengi tu ngindari naguo wa tene ndarogotete gukunyua ndario yona ngondire ngwandire na baita hari ni wenda metaka ni undu wa muhiki tugakoma nake hau aikia mandega ndiendire indo icio rĩngĩ ona ngasi ngwandire na baita hari ngĩhũta ndahũta ngasi ngĩmĩendia ngiri ĩmwe ndagũra mĩtungĩrĩanga na waru na maguta ngĩikaranga ĩgĩthira aca gĩtanda gĩkuo gĩtanda nyona ndendia nĩ gũkomera tĩri nĩkĩ wendirie mĩrengeti ĩrĩ na matress indo iria ciothe warehirwo nĩ ngũĩ nĩ wendetie no gĩtanda gĩtigaru gĩtanda ũndigĩtie nĩ ũndũ wa mũhiki aca nĩ njigagĩrĩra nguo na ndathiĩ ngaga gũkomera tĩri ngakoma hau rĩu ngakorwo ndingĩigucia tĩri na marigũ rĩu ũgĩtandĩka ta hoho macoya no ũre rĩngĩ ũkomere ũgucie tĩri na marigũ no gĩtanda ndũngĩhota no rĩu nĩwenda mũndũ rĩu thaa ici aca wĩyarie haha kamera-inĩ kamendaga ũkorwo na mbeca ta rĩu arĩ ũngĩ ndahũrĩrire 6,800 cia ũici mwaka ũrĩkũ 1994 ndakomire na katatũ irio cira ciothe ngora ndagũra mbũri kũmũrĩha wamũrĩhaga tondũ ndagũra mbũri nĩ igũtahũrwo wamũrĩhaga atĩa 200 ikoma rĩmwe aca kuma twaingĩra nyũmba nginya kĩroko magana merĩ ngamũgũrĩra irio magana merĩ irio nĩ ndagũraga ciakwa magana merĩ nĩ agĩkĩra mũhuko gacoka kauta mbeca ingĩ kagũra nyama na mũture mũthenya ũmahũthĩrie mbeca cigana ũmwe nĩ ahũthagĩra kĩndũ 400 make merĩ na merĩ ma irio nyama igana na waru ũgũkoma nake tu mũtu nĩ agũraga ũgũkoma nake ni na andũ acio harĩ ũndũ mahana atĩa aka orona he ũhoro kũrĩ ũndũ makoragwo mahana andũ angĩ matiũĩ ũtegũkoma nake ndũngĩmenya ũrĩa ahana aingĩ orona ũkĩrĩkia kũmuoya wambĩrĩria nĩ ũiguaga mwĩrĩ wake wĩ mũnini warĩkia kũruta ũkaigua mwĩrĩ nĩ warama mũno nawe wahũra ndũkĩhumbĩre ũmana ngũgĩ mũndũ ũrĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩ agarĩ kũkũnjwara kũnjithĩra kwĩyoro no rĩu atĩrĩrĩ we ndũra rĩu ũkaigua ti kĩega ni wamũra cotie mu rĩu no ũikarie nake nginyagia cotie ngĩũke na no aikare mũno cotie moyo ta rĩu tondũ ndĩ mũkũrũ ndingĩhũra cotie mwĩrĩ nindaga mathaa 12 kĩroko no mwanake nĩ ahũraga ĩmwe naikara karagokio tene rĩu ũrĩ atĩrĩrĩ we ndũraĩ mũthuri mũkũrũ kwaria maũndũ mangĩ ti mũru ngũgĩ andũ angĩ matiũĩ kĩrĩa mũkũu nĩ kĩega ndĩramũkania tige kwaria ũguo rĩu aragia mũno nĩ gĩtũmaga mũndũ anagoke haha onake aramatiri ũhoro na kũrĩ ũndũ mekaga ũngĩigua nĩ kĩagĩa maĩ ũmwĩre nĩ oyaga cuka ici yakwa ya cuka agĩkĩgiria nĩ kĩnyihaga tega kanu nĩguo ũkahũra coki ĩngĩ ngĩkara matega rĩu mũthuri nĩwamenya na igongona rũu ĩni ndĩonire thimũ-inĩ ngĩonire mũndũ harĩa ũguo posta ngĩonio thimũ na nĩ anjĩkĩrĩte hau mbica-inĩ nĩguo kũrĩa mũndũ anjĩkĩrĩire mbica-inĩ ngĩona aini meho na nĩ ndĩ haha mwĩrĩ-inĩ ngĩrora ngĩona ĩrĩkũ-inĩ mũtai wagatuba mũnyote rĩu rĩ
ta kihoera igongona nigetha igongona rigakorwo ririega no kihoe na githungu kiute ngubia. Father who is at the heaven, be thus for your name, for the kingdom is yours, and the strength and the power, O Lord. I pray to you to help MC Gogo Karanja, for tomorrow he have been with a happy day for celebration of something. Oh Lord, give us our daily bread as how you give in those in heaven. But don't make us trespassing. You bring your Jesus Christ in this world to die at the same peoples. Oh Lord, for his blood which was being poured by the Jews in the cross. Oh Lord, help us, oh Lord. Make us to stay many years and to give many money. Amen. Thank you. Ogeithania muno. Eni, ogeithina hau ukigithagia. Urenda atia? Ngurira gacha. Sawa, gikare hara jetera hari. Ucio tagwo Mutahi. He is one of us. Na ni mwe wale a beneficiary twakire mucie. Otogore igwa kiaria guku ri akora Mutahi akore twikarite this town for the last maybe 20 years. Akomaga rungu rwa muti. Na akomaga rwa muti ri. You know the society maita maingi muno ikuona mundu tocio urari uguo ni kumutiganiria naki ithu hindi atwamuire muno na tukiona ni wega akorwe na mucie gwake na niguo twathii na guku Nyeri tukimwakira mucie ni twamwakire nyumba ya rumu 2 na twamwakira nyumba ya rumu 2 tugacoka tukamuhe indo cia nyumba onogo ni endetie and him is not exceptional tondu even my own danakira my own cousin nyumba na ndamwakira ri ora tubangite kuhingura nyumba iyo gakorwo ndetie Anajita endetie riko nyumba cousin yakwa twamwakire nyumba na tukamwakira nginya riko but riria twathire kuhingura nyumba twikora ni arendirie riko ira omwakire umuthi wamuhe umuthi rucio ndoiga rucio niguo kahingura nyumba uramwakire nyumba yake ya rumu 2 na ukamwakira kariko hau uguo ni ubangite igongora ria kuhingura nyumba wakora ni rendirio. So Mutahi is one of us na arabatara kuonio wendo tondu society ni ithinikanagia andu taya ikamate but ithui ni kumahimbiria tumahimbagirĩa. Yes, riu ona ndio kureima ngwiciria aigua twi gukuiga akiuga giuke agerera ngwikara njari wari kurira kuria ni gukumenya. Okay, nita kinya kamwe gwitu kichaki. Thank you. So ngugi muthenya wa rucio wina igongona na ikio tukiri haha no ututaririe kidogo niki giako gikihanike muthenya wa rucio na hiwe tangwigwa Karanja mundu ndirakumenya hari agakumenya ati muthenya wa rucio. Wa mbere ni atiriri ni gagutariria andu kuria umite igongona ria twako tunire muthenya wa rucio ni igongona I have waited for it for the last 15 years itanambiria kumemerekia ni njui mwana ro wothe ni akoragwo na kiroto giake gia gwatuika kindu na nyumite in a very humble background otore ukioi na nidahoyaga Ngai muthenya umwe ati mwathani muthenya uria ukandathima na hindi umemerekia wakwa ukaneneha ningenda gwika igongona rimwe ria gucokeria ngatho na gucelebrate to ni kurikana hindi twaiguaga andu ta awaithiramu ithirania makimemerekia gatonyo wa mbungwa naki no kuigwa kwina road show cirathi ni wenda muthenya umwe nae muthenya umwe gakinya hau koguo riria ndingagira wira wa utangathi ndahoya muthenya umwe Ngai riria mwathani ukandathima riria mwathani ukanjikia mbere muthenya umwe ni ngaka igongona rimwe ria ukwira ni wega ni tondu wa uria uyu. Some of the things that we do na ni maita maingi bona nangiandika atiko ngaiga atiriri andu aria tumite from a very humble background sometimes ni to extendaga maundu ti tandu ari angi. And a very good example kwina mundu ungi uri what are you celebrating niki kiu kiratuma ati wiki igongona ria gu celebrate what are you celebrating no ni kwenda kwira mundu atiriri mundu uriaga na giciko ri ndoi uri uriaga na moko ni arahia maita maingi andu aria tumite kundu kuria kunene na thutha ri ona no tuone irio tuone nguku tuhurwo mbica nayo ti tondu niki no wonaga andu angi makiria nguku so to you it is a miracle. Na nikio ona muzo vazire kio na mbica iria muonaga tukiurucia makari maria tukorwo tuna mavieti matikorwo me maitu makorogo ni ngari wathi wona no tondu wina gathabari mumanitie na Ngai ri ni ukwenda ku appreciate na ati ni Ngai ni tumanite na kundu kumwe kunene muno na hau tukinyite ni tukwenda gucokeria ngatho. So igongona ri ni igongona miaka 15 ndurite njetereire ndamenya muthenya uria Ngai akahingura mirango riria Ngai akandathima riria Ngai eka maundu maria mangi mothe ningeka igongona rimwe tu ria kumucokeria ngatho ona gukena na gucelebrate my fans makuria guothe tukiumite. So the last 15 years
ngoretwo ngikara guku Murang'a town na no kunjikaraga ono muthi uyu ndokire guku ndio wanona kabisa ka njohete mubuto na wingi ndikonaga uguo niguo ndokire Murang'a hana na ndoka na uguo hana ri it has been a journey na guku Murang'a nikuo ndokire na radio ira ndarutagira go volunteer miaka 7 nda volunteer guku miaka 7 gicoka ngikara ro guku suguo ni gathabari nyumite na ni ngoretwo ngiona ngikura hena ribori ni turi mwigi wa njiro gukerwa atiriri maya maica mahana ta kondo kanyoni oimire kwanyu maguru ugacoka wikuite so kuona Ngai ni aturathimite muno na agatuhe favor na tukorwo tukiingira thiini wa media ta ici na tukorwo tukiruta wira we have every reason gucokeria Ngai ngatho na kumwira ni wega kuo muthenya wa rucio ni kwira Ngai we no turutite kure guothe turutite nginya hau tukinyite wi Ebeneza ona kuria kungi turathie ni tugacokeria Ngai ngatho. Number 2 kuma hinde twambiririe YouTube channel no jona ni kumenya ri ni twambiririe rugendo one of the charity ministry Ngai atuheire thiini wa mituri-ini itu ri ni guthii macinani guthii kurora andu aria tiganirie na andu aria matiganirie tondu kwina mundu wi gicagi na ikaraga nyumba iroira na mundu ucio nyumba yake ni igwite kana nyumba iyo ndangihota kwiyakira ithuĩ ta Ngũ Kara James TV ni tukorwo tugithii macinani na tukona andu mena mathina ngurani na tukamakira manyumba o tora uĩ maita maingĩ ithuĩ tiekaga nyumba very expensive tuoyaga na mahiga tugekira mabati tugekira cardboard tugacoka mũndũ tukamuhe itanda tukamuhe ikondo na tukamuhe indo ciothe tugatiga nĩ ambĩrĩria mũtũrĩre kuma hĩndĩ twambĩrĩirie Ngũ Kara James TV ni twakĩte nyumba ĩmwe nyumba 65 65 houses tugagwakĩra nyumba twakuhe indo cia nyumba na tugatiga twakunengera indo nyingĩ mũtũrĩre waku ũthi na mbere kuma hĩndĩ twambĩrĩirie kwĩna andũ aingĩ mũno tuhete ng'ombe wathi ukona single mothers matangĩhotire gũkorwo rĩngĩ mena ciana marenda gũsupport tukamahe ng'ombe nĩgetha mahote gũkorwo makĩambĩrĩria mĩtũrĩre yao na ciana cio cihote gũkorwo cigĩthoma kuma hĩndĩ twambĩrĩirie channel ĩno in partnership with SMEC Rehabilitation Center nĩ twatete kũ rehabilitate anake aitũ a Gĩkũyũ na kuma ngũrani andũ 2,000 people na tukahota kumarehabilitate na magacoka na mawĩra-inĩ mao mothe na makahota gũthi kũndũ ngũrani kuma hĩndĩ ĩyo yothe rĩ kwĩna andũ mekĩte mohiki gũkũ kwĩna andũ angĩ ona tũthikĩte nginya matarĩ na andũ a kũmathika so it has been a journey that we have walked ya gũkorwo tũgĩteithia community na tũkĩingĩra mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ koguo we have every reason to celebrate. Number 2 nĩ twambĩrĩirie gĩthomo very special kĩa mũrĩo gĩtathomithagio nĩ andũ arĩa angĩ na tũgĩtuĩkanĩrio pioneers na tũkĩambĩrĩria na gĩthomo kĩu gĩkĩambĩrĩria na kĩambĩrĩria we are doing very well so tomorrow nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa guothe tumĩte. Yes Ngugi kũrĩ mĩaka 15 ũndũ ũmwe thomete thĩinĩ wa wĩra ũyũ ũndũ ũmwe thomete thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa gũtangathari nĩ atĩ you require a lot of patience tondu industry no ĩrĩa ĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wothe athomaga wĩna itanya atĩ mũno nĩ ũgũkorwo ũkĩruta wĩra radio-inĩ kana TV-inĩ no rĩrĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaiguaga mũndũ ta let me use my good friend with all the humility Gatonyo wa Mbũgu agĩtangatha ona ũmũthĩ no atangathaga Baby Top ni one of the respected atangathi no tuiguaga gitangatha koguo ko ndathomagĩra wĩra wa ũtangathi nĩgetha njuke njeherie itha Baby Top kana njeherie Gatonyo wa Mbũgu ingĩikarĩte oro handũ oro ũguo njetereire eherere gĩtĩ kĩu no tondũ kĩheo gĩake na mĩaka yake ndĩrakinya yakwa kũruta wĩra no ĩgũthiĩ na mbere na gũtungata so nĩ ũrikuoyaga a lot of patience na training nyingĩ mũno nĩgetha ũhote gweterera nginya ihinda rĩaku rĩkinye tondũ ũngĩgeciria mũndũ ona ta ithuĩ twĩ haha rĩ ũngĩgeciria atĩ we nĩ ũkwambĩrĩria kũrũria media kana ona seminar ya ngiri it has taken you ukona nduri na gwa guthie riu no wambiririe from there so kindu kia mbere no nginya ukorwo ina calling number 2 no nginya ukorwo ina patience number 3 no nginya ukorwo mundu wa gwituma muno tegukua ngoro na number 4 na niwe bati ukore ya mbere wige Ngai mbere tondu Ngai no ngihota gukuhe favor witikirike na makwiroragĩra and you build something Ngugi kwina mugu ati maundu maya mothe ureka maguteithia ati kwina giti urakorwo ukienda gwetha ihoro cino wa mbere ni atiri I have never been interested na kurugama giti na ni ndingituika interested ndigwiciria niki kiu gigituma ndenda gwikithia mathabu maundu maria twikite ri gutiri na mubunge uhotete gwika maundu maria twikite ri ona gutiri ndiga ati gutiri mareku mubunge ndahotete gwakanyo ati akire andu ta acio the 65 na rehabilitate andu ta 2,000 na mbeca ciake so aiko no hote gwika ugu itari hari ndathi kugira ki hau no ni ngwenda tucenjie mentality tondu ithu society ni ithu tuonanagia ati like politician ta ario andu aria successful thiini wa uturo there are those people kwena andu ingi muno macenjetie miture ya andu they are not in media mundu ta Mwangi wa Equity
nona ciana iria marathomithia Equity mundu ta James Kagoni na ndigo kumugweta tondu niwe na kiribos yakwa andikite andu 12,000 ti politician mundu ta Bishop Ben ateithitie andu ingi muno ndari thiini wa politics so to nginya ukorwo wi thiini wa politics ati nigetha ati ukorwo ugika maundu manene muno o hau uriri no wike maundu manene no cenje miture ya andu ngina no kwenda kuga politicians are not only the smartest people ni kwena andu angi muno athomu na magitio kinene muno ukira politicians yes koguo hinda ria kinya leo ukorwo ukiingira utini ugagitwira asa ni ndigwicia ndina itanya riu ni ndikwenda na itanya riu wa mbere kire gitumaga tuke maundu maya ni atiriri ni ndikite kumenya ngeki ngenda gutwara handu ri ambagia gukugereria maundu macio tariu ni nyumba icio wona tugiakira andu ri ni ndaikaraga nyumba tacio yari ministry mo ya Ngai gukuharia ati muthenya mwe ni agakuhuthe nigetha uhote kuririkana andu aria angi tariu maita maingi muno ndika kururia no wi atiriri maita maingi muno tondu turi thiini wa wagiri ndahoyaga Ngai muthenya umwe na ni njui ona wanahoya mau ati muthenya uria ngaona ta milioni imwe ngamba ngure mandathi ma 100 rimwe you know kana ugure soda kireti ta inya onywe so there is not such an intention no just gwika ule ungiota gwika gucenjia community yaku ngugi maita maingi ni maratuonaga ugika interview ciaku ni ukoragwo na hihi na atumia na ahiki maita maingi interview ciaku cinigwo uguo hihi muturire-ini waku ni ukinyaga handu ukaigua ringi gi family andu ni mara complain we gukorwo na ahiki acio mutumia wakwira hihi ni ndona ni uranyita mundu uyu muno ni uramuthekia muno ni wikoraga maundu-ini ta macio kiu ni kiuria kiega muno wa mbere ngwire ni atiriri atumia ni moi kuiturura maita maingi muno unlike men na no society an African man erito ndabati kwaria mathina make ndabati kuiturura ndabati gwika maundu maria mangi kwaria mbere ya andu ari ndabati kurira ndabati kurania thina so tiaru maingi muno magia courage ya kumira but most of the people aria meyumagirie ni atumia na nio tudiraga nao but ndu mwenda kwira ni atiriri uhoro wigie family ni jura kindu kiroro ndakurira uri kiko giakwa ri kio yaga ati uhoro ucio but tume ngoda ukwira ni atiriri mawira makoragwo megurani o wira ni ukoragwo ki involve maundu maria mangi mothe taru tha ici ri ni kuri gynecologist na gynecologist ri wira wake ri ni ukorwo agitreat atumia na ukorwo ringiona to an extent ya guthi kumarora wanyita na mutumia wa gynecologist ri ndangimwira yehe we ni utreat atumia muno so it is the same with my family wa mbere mutumia wakwa so supportive na wira uria ngoragwo ngiruta na number 2 ni akiwe wira uyu niguo turiaga wira uyu niguo tuonaga umithio naguo number 2 ri mundu rafatara kwagana ndarafatara gwikira kamera-ini tondu taici turaria nawe kwina andu merumu taici turaria nawe kwina andu me mahutini taici turaria kwina andu marakena kundu matiuikaine so it is not about you just need an understanding partner nigetha uhote kuruta wira uria uraruta hindi ukiriga ukorwo na miche kidogo kuria online gwituikaga ngani arete mbeca ciao agani arahuthira andu online na ukiario maundu maingi makwigie hihi maundu macio mothe ungienda kumaririria ri na ngwiciria no wakimonia no wakimiguire ri wana kuria akiaria maundu maingi hihi undu ucio ungienda kwaria ungiuga ati wa mbere ni atiriri tariu ingenda kwaria ndeto ingenda kuga ni uhuthirite 30 no nginya ngoni ngutumire anyita so undu ukika ni atiriri ni ndienda he undu mwe ngwenda kuruta muthenya mothe kururia sometimes ri andu aria matathia kuria uthiaga ri ni mendaga gucokia na thutha o tora wikihita no mundu ni gutengeraga makugagiriria nigetha utige guthie kuu uthiaga ugaruruke na thutha uke mwambie kurwa bara nao mwambie gutindikana nao na mwambie guikaniria ciugo nigetha we uriganwo ni kuria uthiaga ungikenda wega ri ignore them mandiko migaga atiriri na toni ndi mukutua mandiko atende Jesu Kristo gwatumanwo kuma kwa Jairo ri nigetha Jesu akiro tiga guthinya murutani uri mwana waku ni arikitie gukua Jesu aigire atiriri ignore them sometimes it is good to ignore no kareka mundu arute wira uria kwenda kuruta there's nothing you can do about it miario yaragio we no ignore of course you ignore you have no do have to respond sometimes even silence is an answer wow silence is an answer muthenya wa ruciu hihi ni andu ariko turatanya thini wa gikoro giki na aikari a Murang'a ni umaharire kindu hihi magakero makana no gukenerera nawe wa mbere muthenya wa ruciu ni turakorwo tukiamukira ageni kuma kundu ngurani
na nitukwamukira nginya mafans a murio moimite nja ya bururi kwina andu marima nginya US kwina andu marima nginya UK kwina andu marima kundu ngurani na mahotete guka mbere guku nigetha moke manyitane hamwe na ithuĩ twina arata aitu aria matwĩroragira atangathi magoka atangathi uria TV ĩrĩa wonaga atangathi ya radio amwe nĩ magoka matongoretio nĩ MC witũ Ngonu wa Thũita Gĩkonyore no akorwo MC thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ twĩna atangathi ingĩ mũno magoka gũkũ twĩna aini arĩa othe wonaga aingĩ twĩna athaki mĩthako ya ngerekano magakorwo thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ so ithuothe twĩna atongoria magoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tũra expect atongoria nĩ magoka governor noke MP wa gĩikaro gĩkĩ nĩ mũrata wakwa twambi na governor ndarĩ MC wiki wake nĩ ngoragwo ndĩ MC wa MP wa itũra rĩrĩ nĩ ngoragwo ndĩ mũrata ndarĩ MC wa senator na atongoria ingĩ ngũrani magakorwo magĩkinya gĩikaro gĩkĩ koguo nĩ tũra expect na mafans othe othe Murio family nĩ magakorwo magĩũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra gũcokeria Ngai ngatho. Number 2 nĩ tũrabatanya andũ arĩa twanakĩra nyũmba tomo ũyũ wona mũtai haha ũguo mangĩigua ndĩna ũndũ nĩ magoka nĩgetha tũkĩtwĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩa guothe atũrutĩte. Koguo aikari a Mũrang'a aikari a kũndũ ngũrani tũgakorwo tũkĩnyitanĩra mũthenya wa rũciũ harĩ gũ celebrate gũkenerera maũndũ marĩa mothe twĩkĩte na gũkena na gũ celebrate twĩ hamwe tũrĩ ithuothe. Yes. Ciugo ciaku cia mũico Ngũgĩ kũrĩ arũmĩrĩri aku arĩa othe makwĩroragĩra na arĩa makwendete na mũndũ wothe wana kũnyitĩrĩra. Wa mbere nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho cia mwanya mũno andũ arĩa mũtwĩrũthikagĩria na andũ arĩa mũtwĩroragĩra. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũmũrecommend atĩ o channel yothe ũranjĩndorera mũthenya ũmũthĩ kana TV-inĩ kana Facebook kana kũrĩa kũngĩ ũngĩenda gũteithia mũndũ ũcio tambo follow that page no subscribe thĩinĩ wa channel yake tondu kĩrĩa gĩtũmaga muone tũkĩrũgama mbere yanyu nĩ tondu tuthiaga gũconvince andũ arĩa twĩna following andũ matumĩte thutha nĩgetha matũhe wĩra na meke maũndũ marĩa mangĩ mothe. Kuo nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa matwĩroragĩra na andũ arĩa matũforete na maga subscribe nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmaga tũheke gĩtĩo na nĩ inyuĩ mũtũmaga tũkorwo tũgĩkinya hau tũkinyĩte. Number 2 nĩ ngwenda gũcokeria andũ arĩa mokaga kwĩitũrũra kũrĩ ithuĩ mũgetĩkĩra gũtũhe ng'ano citũ mũgetĩkĩra gũtũthikĩrĩria na mũgetĩkĩra gũka hamwe na ithuĩ nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho othe partners itũ arĩa matũheaga mawĩra. Rĩu nĩ ndĩ wa Promito, ndĩ wa Marvel Hills, ndĩ wa Terina Africa, ndĩ wa Phone Prince na andũ arĩa angĩ na arata itũ ta rĩu CEO mũrata waku CEO wa Imara Randi nĩ agakorwo agĩũka gũkũ mũthenya wa rũciũ na macio mangĩ mũno magakorwo magĩkinyithania na mũthenya. Nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho all the supporters and fans. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa support iyo. Nĩ ngwenda kũmũrequest na gĩtĩo kĩnene mũthenya wa rũciũ mũgetĩkĩra kwĩyumĩria na njĩra nene tũtũngane haha Ihũra Stadium nĩgetha tũkorwo tũgĩcelebrate tũkĩra Ngai nĩ wega. Tũkambĩrĩria kĩndũ thaa thita tũgathiĩ ũguo nginya hwaĩ-inĩ na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho ona inyuĩ inyuothe mũkĩte andũ mwambĩtie kwĩya poster magekĩra mapage-inĩ mao angĩ makambĩrĩria gũthondeka video cia gwĩtanĩra event ĩno. We are amazed na tũkamũcokeria ngatho na Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Maitũ nĩ agoka my mother nĩ agoka ndũnjũria wife ũguo nĩho ngwendaga kũmenya kana gũtirĩ mũndũ tagoka gũkũ as long as nĩ mũndũ wa Mũrio mwana my wife ciana na andũ othe na andũ aitũ othe na andũ a itũra na arata twakorwo thĩinĩ wa gĩikaro. By the ũciarirwo kaunti ya Mũrang'a kana ũciarirwo tondũ maita maingĩ wonekaga gũkũ? Niĩ gũkũ ndokĩte attachment ya radio ĩtagwo Radio Maria tondũ gwitũ nĩ Kĩambu mwena wa Kĩmete. Rĩu niĩ gũkũ ndokĩte attachment ndarĩkia rĩngĩ kĩregera gũkũ rĩu thaa icio na mwathi mũkũndiga gũkomoro gũkũ. Koguo nĩ ũrĩ citizenship ya gũkũ? Nĩ ndĩ citizen ona gũthuranĩra thuranagĩra oro gũkũ. Koguo nĩ kũndũ ngĩikarĩte 15 years na nĩ ngĩoine na atongoria othe a gũkũ nĩ ngĩoine na andũ othe a gũkũ ta rĩu gũkũ guothe ndĩmo nĩ njũĩkaine gũkũ makĩria ya gũkorwo kĩrorĩkaine kũrĩa kwanyu. Aya, asante. Na thaikio no mũgeithie ndagĩtarĩ ũyũ nĩ ũmwe wa Mũrio. Nake ageithanie. Wa ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ. Karibu sana. Asante sana. Ndakĩmwĩra thengiũ mũno. Ngacokeria Mr. Ngũgĩ. The reason ndĩ gũkũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Saturday nĩ kuonania atĩ behind the scenes tondũ kũrĩ andũ monaga maũndũ mathaka no mationaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Rĩu he mũndũ ũreka mathabu rũciũ igongona rĩa Ngũgĩ rĩrambia rũciũ rũcinĩ ndoĩ Ngũgĩ nginya nĩ ahingĩte Kaimati na ndamwĩrire mandacũ o ũrĩa ũraika ihinda iraya ũtakuonana na mũndũ noguo mandacũ magũthiĩ. Anjĩte ndikonane kĩmwĩrĩ. Nĩwonanĩte? Ndingĩonana. Rĩu kuma rũciũ angĩigua maũndũ make ta marathiĩ magĩterethaga hanini rĩ ndakagĩe na wasiwasi. Ngari nĩ ĩkwambia kũmenya nĩ ikũrũkĩtie ũndũ rĩu nĩ gũthiĩ menyerete
Aje ananiletea kana ndona tari kuongerera. Ndikuiga. Arari mahoya. So inyuothe muke rucio tu celebrate na niguo tumenya atiriri. Gutie mundu utangiuma hatu. Ate ngugi arauga ndara celebrate tondu ni akinyete haha. No ara celebrate tondu ni araririkana haria umrite. Uguo nawe tiga kwira. Taru unguri ngugi erega clip ga Kenya na gariria anjiraga mahoya na mutumia wake keki irio ati mundu ndanathi gu celebrate uhiki wa mundu athi kuria mundu ucio onekane tatari na rucio no ni undu wa kaundu kau ngugi ni thoma nake ati despite that low movement ukoragwo hindi yo wiru kana ukaigwo totari mundu he hindi ugakorwo ukirelate na ni wega ugakorwo keep memories uguo ni wega ngugi behind the scene okamarikani uria haha kiraudi gukihanaga na rucio thaka uria ugakorwo ho uguo niguo mbica yaku ya story hana ati uria thaici hana na rucio event uria gakorwo imagine ndokite na mubuto in fact gairi ciana cia Israeli atiriri ingikamukinyia kuria muthiaga mwakinya bururi ucio wa mbere kindu kimwe mugeka mutikana thathaie ngai cia kuu number 2 mukeraga ciana cianyu ni ngai wa mwikire uguo ni ngai wa mwikire uguo muthenya wa rucio twakorwo tukira andu atiriri ngai ni ekaga na ni ekite no gwikirio aya kirwa wikite uguo eni so mandiko maliko macio Deuteronomy undu hujiria twahota ukiruga mandiko maitu acokera ringi ati ngai eri ciciria atiriri mungigakinya bururi ucio ndamuhe wa Kanani maundu meri mutikana thathaie ngai ciaku na rita ria keri mukeraga ciana ciaku na njiarwa cianyu ati ni ngai wa mwikire u ni ngai wa mwikire u amen so o ni ndagitari wa Madaso ni akwira mundu angiongerera Madaso atia tahutirio nani kumenye ndake ni unge mundu ina nderu no akona Madaso kanira nyuo ni nderu mundu okay mundu ngagirira Madaso atia one factor ni kuri factor nyingi cingituma Madaso magisi tari event ino ya ngugi despite ko hakikisha ni gakora success Madaso make ni mateketwo uguo riu iyo ni party imwe uguo tukauga ati ngugirirwo ati kunywa dawa niguo Madaso mokira ageirwo kuhakikisha ni arika event wega Madaso make ni makoma excited ni event gukira uguo ngugidakwa kujambia uti kindu ikiota kwirumira ndanamya ni kumuteithĩrĩria ndamuteithĩrĩria ndagacabe ngĩmwĩra atĩrĩrĩ tiga gũthikĩrĩria mama nĩguo no kĩrĩa atamenyaga atĩ nĩ ũndũ wa meciria maingĩ hakiri-inĩ Madaso mahota gũthiĩ na mathiĩ thĩ rĩ Madamu ahota kũmũria atĩrĩrĩ mbeca icio wakĩrwo ũrĩhĩre na kũndũ kũu so nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio that is one reason ĩngĩtũma Madaso na rĩu gũkĩrĩ na mũndũ wĩna diabetes kwĩna mũndũ wĩna blood pressure na kwĩna arĩa marakĩnyonga maniki toyo nĩ nyonga maniki ũyũ andũ no akiona nĩ arangĩgeria gũteithia andũ kũringirwo matige kũnyonga maniki na nĩ akĩona na weakness ũmwe na arauga toka mutahi aigĩrĩria victim wa kũnyongaga maniki nĩkĩ maniki nyokaga ukahaingĩra gatagatĩ ndagĩtarĩ rĩu ati ũnyongaga maniki no ũrio kĩũria kĩhũthũ Ndio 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 jera kebudia kunyo kama ni kujera kiramo ndio wake kujera ndio mau baigagira thini wa baigakagati abia kero desinde kunyo kama ni kigora muguko kagatika wewe mtu kwa kitu wega bai brother no ajerire ugwari mukuru kugani akuye eta ugiriti akijira andu aguthubuka ni mundu muka niguo githamba mwiri ndwetha mundu yake nyamo duke ndio kama soe ni wathukire ni ndo aga mundu brother ajerire igwa keta gutambia paketi no igwire wega gitire orire mbere na bila kiona nyapa tike ria mbere ria mbere kiamba kwanguka mundu ngakijira no ndeme muramba irigu ndagetha irimba ndikira katathi kana iguru ndio komere riu ndio itherie ta muhiki ningĩ ngĩtema muramba irigu ngĩkĩra katathi kana iguru ngĩwĩka ngĩkwenja kanitha ngĩkĩra katathi kana iguru ngĩthiĩ ngĩmenya macambĩco kunyonga maniki ĩinya mũno ni ũkũigua wega nyonga maniki nĩ endaga ũkorwo wonete mũhiki kĩnyamũ nĩ ndabarora kĩnyamũ 1980 ĩthiaga tene
Lakini mwe kile kaito ile takija. Ara katamura. Wewe ndagĩtarĩ ta boteithio tu. Tateithio yo atige kujoka bali kio kamuteithie. Nipo aje no so the addiction hiyo. Tugutike ndukiri kwa so addiction. Na ugo ne kuga atire. Spike yale mukena. Wewe wanyoka ni iguaga wega. Iguaga ota kile kiaga hau ni kizi. Ndio ugaga hapo. Ah, ni gaba. So, ugo ne kuga atire. Effect hiyo. Andå aingä acio meciragia tugaga kå nyoka manketi tondå ndå gå tega andå gå kena ũguo andå no aigua nĩ makenaga effect ciacio nĩcio njũru kĩga no gĩkundere ndecirĩte maita merĩ ndathiĩ gũruka kanyitia guoko ngahĩa ngagĩa karoga ngahaka mũtwe wa mũtũndũ maĩ ma mũtũndũ ngomba karoga ngagakiuma ikaruta rĩu nĩ hathara ĩmwe ĩyo ĩngĩ kĩga gũkundera kĩga gũkundĩra aca rĩu nĩ mũhiki ndekĩte kĩga gĩkunda arahekeire ĩtarĩ haro ũrĩa ũrigi wa mũhiũri ndatiga kũmwĩka mũnyamũ ũkĩrũkara ngĩona ndĩmatige kũgonga manike ndũngĩhĩnja kiuga nĩ wagũgũcokeria arĩa makĩhĩnjĩte ũyũ ndagĩtarĩ rĩ nĩwe arabatara kũhoerwo aikarĩirwo mũtwe tugeretie kũmũkania ndaraigua arauga raiga nĩ atigaga wanyaruka rita rĩa mũico gũthũka nĩ rĩ umuno nĩ kwenda gũka ndugira uga weterie hwainĩ dia hiki matu magathuke rĩu nyonire mũndũ mũkana ũyũ kayore aikia me matina matu ainamĩrĩra akĩhata handũ kanyũmba-inĩ ndagũra fulani cioro ciakwa ndaciona ndakomete na mũndũ mũkainamĩrĩire tagĩtĩ ũrĩa ikomanagĩra ndaciũra ndaiguĩte nokia rĩu kwendaga gwatuka thigĩra kaingĩ hũre fulani ndĩrona ũraiga he ũndũ araiga na andũ matira understand atĩ nĩgetha ahote gwĩka gĩko kĩu rĩ no nginya arehe mbica ya mũhiki fulani wanyita ũguo nĩkuo andũ arĩa manyongaga manike rĩ mathiaga makoya mbica ya mũndũ rĩngĩ arenda kana mũndũ mbica akamĩkĩra meciria-inĩ make akorwo anona kĩnyamũ kĩa mũhiki atarĩ ona ndangĩhota gũthuka tigana na ũhoro ũcio rĩu ndagĩtarĩ mũndũ ta ũyũ tũngĩmũteithia rĩu no ũmũ-understand arauga ndarĩ na ũhoti wa kũmũteithĩra ũguo no igua mũndũ ũcio ena phobia ena guoya ũcio ũngĩ nĩ wega ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda gũkorwo na family ũmenye masturbation no ĩrĩa affect performance the reason why atarahota kũrelate na ũrĩa ndĩrenda kuuga nĩ atĩrĩrĩ the grip kana ũrĩa nyitaga na grip ya mũtumia nĩ tofauti kana ya mũhiki ũguo that tightness rĩ nĩyo ĩratũma that difference ĩyo ĩngĩ nĩ hypersensitivity guoko kwa mũndũ nĩ kwĩhũgũkĩra kĩga kĩa mũtumia ũguo nĩ kuga atĩ angĩthiĩ harĩa nja-inĩ mũno nĩ akũhota na nĩkĩo ũraiguaga atĩ nĩ ageretie gũthiĩ akĩona kũndũ kũu ti kwega ndarahota gũkinya wega agĩcoka kwĩnyita magũrũ ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ũgũkora kwĩ mũndũ ũgũkorwo na addiction ona angĩneo mũtumia kana mũhiki ndakũhota gũkorwo agĩkenia ũguo nĩ kuga atĩ ũngĩkorwo wĩ hau na ndũrĩ weka masturbation it's better to stop ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũrĩ wageria tiga please tondũ ĩgũkorwo na effect nyingĩ na nĩ wakĩigua addiction ciayo atĩ nginya mũndũ nĩ arathiĩ ũguo na bara ndagire gwĩka mũhiki thukĩte na guoko ndathukire ndaruka tarĩ uĩ thiĩte ũguo mũhiki agĩũka wa mũnjirinĩ akĩnjĩta akĩnjĩta mũtaingĩ mwere kwega 1986 ngĩmũgũrĩra gakuota ka ngũkũ kauma ciringi 15 ira kĩroko mũhikie ndathiĩ kũmũturuma mũnyamũ ndũngĩokia ndarĩ kwĩyũraga ndarĩ wa gũthuka nĩkĩ so araiga atĩrĩrĩ ona ategũtinda agĩtarĩria ciugo nyingĩ atĩ mũndũ ũnyonga manikĩrĩ nĩ athiaga agatuĩka frustrated akinya he mũtumia ũguo nĩguo twenda kuga ũguo ũyũ nake no frustration ciake enda kũgeria gwĩki control na we wĩ hau mwanake mũnini rĩ thabarĩ ĩno nĩ nene gũkinyia mĩaka ĩno ũguo ahota gwĩkora na kũu nĩ ũgĩthire andũ aingĩ mareka ũguo nĩ harĩa matagia
Yeah, so it's better if people understand, yeah. Na guti kindu githe. Nä kä rä kwä andå ingä mareka gå kara kamera-inä nä må thikä ria rarora tiga rohoro å cio we cia gå cambia andå tiga raneto icio we nä må karagia må rwathiä må å nä wega må ndå wothe wä hau angä korwo na concern angä korwo na ndagä gwethe ndagätarä na rä u kå rä andå angätigwo nä rana andå arä a maikara ihinda iraya no ndå naikara må må ndå angä ikara ihinda inene atwaranä te na må ndå kä mwä rä mandacio nä mathiaga acio nä å koraga andå aingä må rigua må ndå akä atä nä rä a mbere naremirwo nä kä o hå thagä ra Viagra å guo å gakora å gakora må ndå nä amastaga nä anyonga mankä athiä kwä må hiki ndahota akahå thä ra Viagra ningä ĩgatororĩti kana ĩka-affect mũno ũguo maũndũ macio mothe magoka mathũkĩte ũguo ningĩ mera nĩ ũndũ wa matikanyonge tũgũtigĩre tu nĩnyendaga gũtiga rĩu ndũngĩmena indo gũkĩnjethi ikaraga thikũ cigana nyokaga ndokia ndoketie ndingĩnyoka rĩu hwaĩ ndinokia no rĩu tũkũragia atĩrĩrĩ rĩu tũtigatuĩke tũtiragũteithia mũthuri ta wa mĩaka ta ĩyo rĩ ũkorwo ndũraruta mĩtugo ĩyo thirikũ na nĩ mĩtugo mĩũru ũraruta Bura njĩraga spam cia mũndũrũme ikoragwo cima mirioni andũ mirioni tithiraga akinya gathuri karathira kamũkĩra ore beyond ndagĩtarĩ ore beyond mũndũ angĩenda gũkinyĩra ndagĩtarĩ ngũkinyĩra ũyũ mwĩte mwĩke interview ya iki ĩkorwo wĩna information mwĩte mwĩke interview ya iki rũciũ nyamenya nĩkĩ gĩtũmaga theke interview rĩu rũciũ nyambe ndĩmere twĩ gũkũ nĩguo mangĩnyona wacoka marĩkia gũkenio nĩ ngũgwa karanja mũgĩ tũmarigite kũrĩa health link ona branch ya Keno na ndĩona ta ngũgũtũkia tũramĩre Keno na tũikarage gũkũ Keno na nĩ kĩrĩ branch ĩngĩ mwena wa Naivasha Naikuru Eldoret Nyahururu na Kitengela na Nairobi ũguo ngenda kwaranĩria na ithuĩ no tũhũrĩre 0721 500 900 0721 500 900 kana ũhũre ũgũsearch Health Link Natural Clinic kana Dr. Chris Wambui. So thank you very much. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩgetha tũthiĩ rĩ kĩrĩa gĩtũmaga society rĩ ĩmenaga mũndũ ta ũyũ ĩkamũthinĩkania rĩu ithuĩ nĩwe tũmwendaga ta rĩu harĩ ithuĩ aikara comfortable ta rĩu angĩhũtania nĩ atũmanagĩra tũkamwe nĩguo kĩrĩa arĩaga kĩrĩa anyuaga kũrĩa aikaraga tũkamũcugurikĩra so that's what we do. So muthenya wa rũciũ mwĩtĩkĩre gũka gũkũ nĩgetha tũnyitanĩre na tũkamũcokeria ngatho. Thank you.